Ndumiriri ya mutongoria wa Kodi Raila Odinga iguru ya mubango ucio wa kwenjwo guoko kwa mitaro ni wegayukanitie atongoria kaunti-ini ya Murang'a. Gavana Mwangi wa Iria kiyumiria gutetia Raila uria ugite ati ni utetia arakungia uhoro-ini ucio. Raila ni siasa arenda kurehe Murang'a. Ithuĩ tũngĩenda kũhoya ũteithio wa kũmenya kana mũtambo ũcio ni ũgũthũkia kana ndũgũthũkia, tũtingĩhoya ũteithio ũcio kuma kwĩ Raila. Tondũ ndarĩ ũteithio angĩtũhe, wĩra wake ni kuhura maundu maria mangĩtũteithia. No Raila ndumiriri-ini yake mĩaraho ya wakeri ni nyũrũrĩtie mũrũgamo ũcio wa gavana wa Iria akiuga ati no wa kwĩguna kĩũteti. Raila ningĩ akauga gavana wa Iria ndacoketie ciũria iria arorĩtie hĩndĩ ya kwĩthũria mũbango ũcio na ũrĩa augĩte ũratabanio na njĩra ya gĩthiri. O mũtongoria ũcio wa mũng'ethanĩro akauga ati seneta wa Murang'a Kĩambi wa Gĩtura na spika wa bunge ya kaunti ya Murang'a Ndoti Kariuki ni amwe mareganĩte na mũbango ũcio, no gavana wa Iria ndamathikĩrĩirie. Na handũ ha gũtwĩra ũrĩa Nairobi ĩngĩheo maĩ no abingire uria mai mategũthiĩ Nairobi. Na ĩkorwo arabinga nigetha thirikari ya Jubilee gũtuĩke nĩ remetwo gũtwara mai Nairobi. Gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ kĩngĩtũma akorwo akĩbinga ũhoro ũcio. Na ithuĩ tũramwĩra ithuĩ Raila ti ambassador wa andũ a Murang'a. Mũbango ũcio ũrerĩkana warongoririe gũkĩgamia mai marĩa maihũragĩrĩra hĩndĩ ya mũihũro njũĩ-inĩ cigana na kaunti-inĩ ya Murang'a. No Raila akauga mũbango ũcio ũrongoririe kũhukia njũĩ cia kaunti ya Murang'a, Tana River, Garissa na icigo ingĩ cia ikamba-inĩ. The project will target rivers Maragwa, Irati and Gikigie. It will then be extended to tap water from rivers south of Mathioya, Hembe, Githugi and North Mathioya. All these are tributaries of the Tana River. Na oriri githagathago kiu gigithiaga na mbere minister wa mai Eugene Wamalwa, gavana wa kaunti ya Murang'a Mwangi wa Iria na atongoria angĩ kuma gĩcigo kiu o hamwe na icigo ingĩ nĩ megũcereire gĩcigo kiu wa kerĩ hwaĩ-inĩ. Atongoria acio ningĩ no mathiĩte na mbere na kunyũrũria mũrũgamo ũcio wa mũtongoria wa Kodi Raila Odinga, ningĩ makiuga atĩ mũtaratara ũcio nĩ wekĩirwo thuthuria bara nginyo. So that issue of secrecy, he owes Kenya an explanation or an apology. And we all know that this project was Raila's baby. It is a project that the Jubilee government has adopted, and it's not the only project. So he's doing everything to sabotage this supply of water to Nairobi because he knows he's not going to cheat people of Nairobi anymore. Raila ningĩ nĩanyitĩte mbaru riboti ya kamĩtĩ ya mwanya ĩrĩa yombĩtwo gũtabania riboti igũrũ rĩa mũbango ũcio. Riboti-inĩ yayo kamĩtĩ ĩyo yendekithĩtie mũbango ũcio kwamba kũrũgamio nginyagia ũthũrimi wa ũkinyanĩria wa mũbango ũcio gũtabanio kerĩ. Ningĩ riboti ĩyo nĩ yendekithĩtie thaĩni cia kũhĩtũkia license na marũa mangĩ ma kũhĩtũkia mũbango ũcio gwĩkĩrwo thaĩni na mũingĩ wa kaunti ya Murang'a ũkuruhanio. Raila akauga no aikari a icagi nini tu cia kaunti ya Murang'a makuruhanirio hĩndĩ ya kũruta mawoni mao igũrũ rĩa mũbango ũcio. Oho riboti-inĩ yayo kamĩtĩ ĩyo nĩ yendekithĩtie mũbango wa ũthaitĩri wa tĩri na maĩ kũgacĩrio, kuona atĩ kaunti ya Murang'a nĩ ĩmwe ĩrĩa ĩgũmagĩrwo nĩ matuĩka na gĩcunjĩ kĩa 40% kĩa maĩ macio matigwo kaunti-inĩ ya Murang'a. Raila akauga icigo nyingĩ cia kaunti ĩyo nĩ igũmagĩrwo nĩ thĩna wa maĩ. No atongoria a kaunti ya Murang'a makĩgomana wa kerĩ hwaĩ-inĩ, aruna ao angĩ nĩ manyũrũrĩtie ndũmĩrĩri ya Raila. Gũtirĩ project ya thirikari ya secret tondũ gũtirĩ ona contractor ya website nĩ aramenyeka, no kĩrĩa arenda nĩ atĩ nĩ kũgeria kũrehe ũrĩa andũ mangĩona atĩ thirikari ndio ndwereka. Ameanza kusema president anatengeneza mambo ya maji Murang'a ati bila kufuata sheria. Sasa Raila Amolo Odinga ni nani wa kuuliza president maswali? Mũbango ũcio kũringana na minister wa maĩ Eugene Wamalwa rongoririe kũnyihia ũnyihu wa maĩ gũkũ Nairobi na icigĩrĩra ingĩ na ũrũgamĩrĩirwo nĩ bengi ya thĩ. Ngĩribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Macharia wa Gacuru.